Thutha wa wetereri munene ahingiritwo ceceni-inĩ ya Kaptembwa Naikuru ya ithwĩro, seneta wa Meru Mithika Linturi nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Naikuru cira ũrĩa wambĩkirwo mbere ya mũcirithania Edna Nyaroti mbere ya mĩtambo kũhagũka na gũthararia cira ũyũ gũtabanio na njĩra ya kĩmĩtambo. Mwena wa thitango ũgĩtongorio nĩ wakiri James Onyango ũkwendekithĩtie Linturi akorwo akĩhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũhe maabitha ũthuthuria ihinda makĩria rĩa kwendekithia ndũmĩrĩri kuma kũrĩ aira a cira ũyũ, na ho kũrĩ igoti rĩkorwo rĩkĩima Linturi ngarama ya kũrekererio, makiuga anageria gũthoga aira thĩinĩ wa cira ũngĩ ũmũgũmĩire igoti-inĩ. We are objecting that line of submission by counsel. He is submitting on matters of facts. Those matters he is submitting to are not in the application that has been filed by the Office of the Director of Public Prosecution. Nĩ itũmi ireganirwo nacio nĩ mawakiri a Linturi magĩtongorio nĩ Elias Mutuma makiuga gũtirĩ na wĩra mũiganu wa kuonania anageria gũthoga aira na ho gũtetia thieya wa mwena wa thitango wa kũharĩria thitango. A decision was communicated to us by Janet Shako that they have decided to make an application to continue detaining the accused, the respondents, and that they would appear in court to make that application. Those were sentiments and the communication done by the investigating officers. If that decision had been made yesterday, then why is it taking so long to present such an application in court? Itanya rĩa kwamũkĩra watho wa igoti rĩa kana Linturi nĩ gũkorwo akĩrekererio nĩ rĩringire ihiga thutha wa mũcirithania Edna Nyaroti kũrega gũthiĩ na mbere na cikaro cia igoti, akiuga mathaa ma igoti ma gũikara thĩ mauma mathiru. I am proposing, so that we save on time, I am proposing that you reduce everything in writing, you email them, because there's internet in Nakuru. And I presume everybody has a smartphone. If you don't have internet, Wi-Fi, you can purchase the data bundles. Nĩ mwerekera ũtuthũrire ndũgamano gatagatĩ ka mwena wa thitango na mawakiri a Linturi na gũcũngĩrĩria mũcirithania gwatha mĩena yerĩ gũthiĩ na mbere na macokio mao nenda-inĩ kũhĩtũkĩra email ya igoti. Yeah, so that you email and then you email the responses to the court assistant, so that now when come tomorrow, even if I will delay to deliver my ruling, I will not be sitting again listening to arguments, because this is not the only matter that I have before me. I have many other matters. Linturi nĩ acokirio ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembwa, mũcirithania Nyaroti akĩĩranĩra kũheana watho wa mendekithia ma mĩena yerĩ mũthĩ wa rũciũ thaa 3:30 cia rũcinĩ. Maya magĩthiaga na mbere, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nuruddin Haji nĩ athĩte mũnene wa borithi kwambĩka ũthuthuria na kũheana riboti ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciĩgiĩ mĩario ya gũcogera ĩrĩa kũrerĩkana ĩraririo nĩ mũmbunge wa Kitutu Chache Richard Onyonka harĩ mwena wa Gĩthii. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.